Nĩ mũgũnda ũrĩa bamĩrĩ ici irauga ikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 no rĩu matirĩ na wĩki tiga gũkugĩra ũhoro thutha wa kũrutũrũrwo kĩroko kĩa thaa 9 mũthĩ wa kana. Nĩ arĩa marauga mauma Nyanake ciuma na morũrũ maingĩ na mekire maya mothe marangĩrĩtwo nĩ maobithaa borithi. Saa 9 wameingia saa 9 ya usiku, wakakuja, nimekuwa ni maaskari na vijana wakaanza kutufurusha nje, tuna mahali pa kuenda, wamevunja nyumba, wakatoa vitu zote mpaka yani tuko hivyo tu nje na watoto. Vijana kama 200. Na sasa hata kulikuwa kunanyesha mpaka watoto wadogo. Umetuvamia hivyo nikakuwa hivyo. Na kuku anakotoda. Morotete kambuni iretwo Dama Investment makiongerera ati mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo na cira na koguo matiragĩrĩirwo kũrutũrũrwo o nginyagia cira ũcio ũrĩke. Makiongerera ati arĩa mamarutũrũrĩte matirarĩ na marũa o mothe kuma igoti makũmetĩkĩria gũtacũkia ikinya rĩu. This property has a dispute in court. There are 2-3 cases in court. The last one had a court order which gave status quo to the tenants. The police were aware. We wrote a letter to the regional police office and they sent a letter to asking the OCS, the local police OCS, Eastleigh North police station, to verify the order, which was the order was verified. Hawakuwa wanafaa kuja kutuvamia usiku, wangekuja mchana, na kama walikuwa na court order wangeileta mchana. No kũringana na kambuni ĩyo ya Dama Investment, arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũcio makoretwo kuo mũgarũ na watho, amu nĩ magũrire mũgũnda ũcio kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya mawatho mothe ma thũgũrĩ ya mũgũnda. Gĩkundi kĩa andũ aya kiugĩte he ũrĩa wamahete maikarage na maroĩ kũu nĩ kwao, amu gũtirĩ marĩhi mararĩhaga ma nyũmba na rĩu matiũĩ mekũrora kũ, amu nĩ gĩko kĩrorete kũmatua kombori. Tumekaa kama wenyewe, ndio hakuna mtu nalipaga. So tumekaa kama wenyewe. Mzee mwenye sasa mwenye alipeana hapa tukaage hapa ako nazo. Hata kuna koti, unajua hata kuna kesi. So kesi iko kotini. So kama ungekuwa ni kesi imeisha ama kuna kotodo, unajua ingekuwa afadhali. Sasa hii sijui nini imetumika. Na askari wenye walikuwa hapa brother ni wengi sana. Wengi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.